Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi, makiria ya iharo 30 nicio irakwo kundu gutiganite guku bururi-ini. Miaka ya President William Ruto gukorwo twambiriirie 33 stadium international stadium, gukorwo twina 12 community ground, gukorwo twina 37 sports academies, ni maundu manene within miaka na ria mwisho gwaka stadium kwari makiria ma miaka 38. Kwa muhiano kaunti-ini ya Kiambu waki wa kiharo gia Thika no urathie na mbere kuria icera-ini ritu tucemanitie na mabundi me mihango-ini ya gwaka kiharo giki. Gikinyite gicunje kia 30% mambura ma thiguku ya Jamuhuri mwaka uyu magitanywo gutabanio kiharo-ini giki. Kiharo gitanyitwo gwikinyiria mweri wa Dithemba tukorwo tukirikireria. Ni kiharo gigukorwo na ite kuma 10,000. Tumekuwa tukijenga hii stadium for the youth people. The workflow imekuwa fiti. Tuko na both the male and the female workers, tuko na female workers. Mostly tumekuwa tukidu earthworks for now. That's why we have the heavy machineries. After that we'll have more manpower. Kaunti ingira ko iharo makiria 5 ni kaunti ya Murang'a, iria ni Mumbi, Gakoigo, Makenji, Mirira na Mukerenjo. Ni tabarire turite mieke ya mawira kuri makiri ma andu ethi o hamwe na kwarahura wonjoria kuria iharo ici irakwo. Ni tutaithikite na ni turateithika tondu kwi atumia mararehe irio na makendia. Andu aria makite nyumba maragwa tauni riu citiraikara uguo, ni irona andu a gukombora. Andu aria maraima na nja ni maroka na magakombora mikawa ici na wira. Turi andu aruti a wira ta andu 100 uguo aria mararuta wira mwanya mwanya. Kwina carpenter, kwina masonry na andu aria othe maroha nginya cuma. Gukiri uguo andu ethi ni macoketie ngatho ni kuririkanwo guku aria mena iheo itiganite makiurio kwiyumiria na kuhuthira taranda ciao wega. Imwe cia ciraniro cia President William Ruto ciari kunyitirira mbeu njithi na mathako, undu uria urakinyanirio na njira ya gwaka iharo cia ikiro itiganite kundu gutiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini gia Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.